Atiga o kuhonia rumiriri ya kiroho kanitha wa PCA ni werutĩire na kuheana mathukuru na mathibitari mao mothe kuri thirikari niguo mahuthirwo bara-ini ya coronavirus. Tunehanite mathukuru maitu maria ithuĩ twĩ sponsors nigetha matuĩke epic centers kuria andu marathie na makaigwo metereire mamenyeke ura kurathie. So we have already given out our schools. Tuanite mathukuru maitu. Oho ni moretie thirikari kuyukia na kunyitirira taranda iria cionanitio ni Akenya makiria mbeũ njĩthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na guthie na mbere ona king'ũki gĩkĩ gĩathira. Andu acio mena talents icio ri tondu no indi turathomithania uhoro wa industrialization ri tuoye andu acio tuma support kuneneia iganda icio. Makiaria hindi ya kuruguria mubango uyu wa guteithia aria othe hatiririku matũra-inĩ kanitha-inĩ wao wa Githogoro matongoretio ni moderator munene kanitha-inĩ uyu Julius Mwamba ni moretie thirikari gwetika kiriro kia Kenya aria marathinika mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Ni turahoya thirikari twinyitie muno marore uria mangihota kurehe andu acio bururi-ini witu mamarute ku mama evacuate macoke bururi nigetha tukorwo amwe naho. Ihinda-inĩ oro riu thirikari ni yoretio kugoithia mathogora ma indo itiganite guku bururi-ini ari hamwe na thogora wa thitima, indo cia urimi oro undu umwe na indo iria Kenya mahuthagira muno oro muthenya. Tukona irio cia ng'ombe ni ciina goro muingi muno riu ati tutirahota kugurika. Tukoria thirikari irore kana no irute ugoti iguru ria irio cia ng'ombe nigetha thogora wa irio cia ng'ombe ugwe na nigetha arimi mahote kuruta koyana iria ringi nigetha tuhote gukorwo twi ariithie wega. Na iguru rigie bara cia kimuci iria ciyumirite ihinda-inĩ rĩrĩ andu me mĩciĩ-inĩ, Akenya ni moretio guthingatithia thayo na waria marathie na mbere na kuhingirwo irabu-inĩ makinywa njohi makimenererio. Tusianze kuangalia na kupigana uko manyumbani. Kama una shida za withdraw ya pombe ama madrugs, ongea na counselors, ongea na mchungaji, ongea na daktari, tusaidiwe. Lakini jibu si kurudi kwa haya mambo na kujificha kutumia pombe kwa siri na mambo ingine. Mubango uyu tanyitwo gukinyeria aria othe hatiririku uteithio wa irio Afrika ya ithũĩro kuria guothe kuri na kanitha wa PCA ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ gũmĩirwo ni king'ũki gĩa COVID-19. Thengia wa kanitha gukorwo hingĩtwo kwa ihinda guku bũrũri-inĩ, imwe ciacio no cithiĩte na mbere na kunyitanĩra na thirikari harĩ bara ya kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Njĩra ĩmwe arĩ gũteithĩrĩria arĩa hatiririku matũra-inĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.